Itũũra-inĩ rĩa Kĩamũturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Aberdares na andũ aingĩ gũkũ makoragwo mehokete ũrĩmi wa macani tu. No mũthuri ti James Macharia na mũtumia wake Jane Warigia to ũrĩmi wa macani tu mehokaga no ĩndĩ matukanagia ũrĩmi ũyũ na indo ingĩ. Na kĩmera gĩkĩ tũrakora mahandĩte mboga. Na niĩ ũrĩmi ũyũ wa mboga nĩ ũndwarĩte wega mũno tondũ nĩ waigua nĩ nĩmĩte mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 15 na ndingĩringithania ũrĩmi wa mboga na wa cai. Warĩma ndũma ũgakorwo na mboga ũgakorwo kĩndũ kĩnini kĩnini na ndũgũcoka gũthĩnĩka wĩna ciana na nĩ ũkũhota gũthomithia. Macharia aratwĩra akĩringithania ũrĩmi ũyũ na wa macani, ũrĩmi wa mboga nĩ ũrĩ baida nene amu gwa kahinda ka mĩeri ĩtatũ tu nĩ athondekaga makĩria ma ngiri 200. Tondũ rĩu mboga ĩno itina icio 7,000 mĩeri ĩyo ĩtatũ, mboga gũkũ ndingĩendia thĩ wa 40, nĩ ngũkorwo ngĩthondeka 280,000. Marĩmaga na mũtumia wake Jane Warigia, ũrĩa ũtaarĩte atumia bata wa kũnyitagĩrĩra athuri ao mawĩra-inĩ mao. Nĩ atĩ mũthuri na mũtumia manyitane, matige mbara nyingĩ, macikane, manyitane moko Merana ũndũ magakorwo me kĩongo kĩmwe, toguo tũnyitanaga na mũthuri wakwa, anjĩra tũkũrĩma mboga, tũkarĩma mboga, anjĩra tũkũrĩma waru, tũkarĩma waru. Aya erĩ nĩ kĩonereria kĩa aikari a gũkũ Kĩamũturi kuona mbeũ njĩthĩ na andũ aingĩ mokaga gũkũ gũthoma. Na rĩu kĩrĩa ingĩenda kũria ayuthi, ona ũngĩhoya mũciari waku kĩndũ kĩnini agũteithĩrĩrie onokorwo nĩ kamũgũnda, nĩ agũkũhe kanini nawe ũgĩethe resources icio ingĩ nĩguo ũhote ona kũrĩma tondũ ũrĩmi noguo ũrateithia thaa ici tondũ ona thaa ici andũ aingĩ nĩ matete mawĩra mao. Gũkĩrĩ ũguo andũ a gũkũ Kĩamũturi nĩ morĩtie maabithaa a ngirigaca kũmaceragĩra na kũmatabanagĩria mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu kuona rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega na mĩmera mĩingĩ. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tũrona kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno tũtiga kwĩhoka macani peke yake nĩ tũrona nĩ tũrĩrarĩra tondũ ndandia macani marĩa mbeca icio thiĩ kĩrĩa-inĩ ngagũra irio cia kũrĩa no rĩu wĩna maũndũ mangĩ gũkũ nĩ ũkũhota gwĩka atĩ. Mbere ambĩrĩrĩtie na mboco agacoka waru, ta rĩu last year nĩ aragethire waru mũingĩ ona mboga. No ithuĩ nĩ tũcayaga na nĩ tũkwenda, ta niĩ nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa mũrĩmi o rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩ nyendete kũigua mũgambo wa mũrĩmi o rũcinĩ, no ndarora rĩu bara ici citũ tũgakua ngoro wa kũrĩma. Aikari marauga korwo barabara cia gũkũ ciathondekwo wega, maga gũthĩnĩkaga makiumĩria magetha mao. Rĩu andũ aingĩ marorio kwagaga kwĩhoka tu ũrĩmi wa kĩndũ kĩmwe, kuona mũthuri ũyũ ti Macharia na mũtumia wake ũrĩmi wa mboga nĩũmaikĩtie mbere mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũturi Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.